aikari a itura ria King'ero kaunti-ini ya Kiambu aria matabanĩtie mũrũrũngano kumana na gũthũka gwa barabara kuria mahandĩte marigũ na thara barabara-inĩ. Aikari aya maugĩte kũrũmĩrĩra mathĩna maria makoretwo makigerera, mamwe mamo arĩ barabara njũru o ũndũ ũmwe na wagi wa thitima. Itura rĩrĩ rĩcenjetio rĩtwa na gwĩtwo Kanduma. Tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo wĩyathi tũgĩũka gũkũ ithuĩ tũtirĩ tuona maendeleo. Tũtũrĩte barabara ici tũkuaga andũ na makũnia na ng'ong'o tũkĩmatwara thibitarĩ. Tũtirĩ twathondekerwo barabara. Aikari aya ningĩ matarĩirie mathĩna na moritũ maria matũnganaga namo kumana na gũthũka gwa barabara na makĩria rĩrĩa mbura yaura. Akaba tũkĩmĩcimbei tondũ hakwa nĩ haha mũhuro thutha wa nyũmba ĩno rĩ ndĩmĩhande marigũ. Ndĩage tondũ onakorwo nĩ marigũ ndahandire niĩ ningĩrendia. Tondũ hatirĩ ngari ĩgeragĩra haha, hatirĩ bikibiki ĩngĩgerera haha, ona mũbira ndũngĩgera. Ene ngari matarĩirie ũrĩa makoretwo makigerera ihinda iritũ na kaingĩ nĩ rĩrĩa macũngagĩrĩrio kũiga ngari ciao ceceni-inĩ cia borithi magĩtigĩra gũkwama barabara. Koragwo ũgwati-inĩ mũno tondũ rĩngĩ maĩ matũkoraga nginya mĩciĩ itũ nyũmba. Hau mũndũ ũrathamire nyũmba harĩa maĩ maiyũrĩte gwake nyũmba na nĩ mwenyewe arauga ndegũikara nyũmba icio kaba thame tondũ akinyia indo cia maĩ mothe makinyĩte nginya gatanda igũrũ arona tangĩtwarwo. Nĩ kumana na mathĩna maya aikari gũkũ mehĩtĩte na kuga matigetĩkĩra gũkaumĩra gũthurana kuona barabara ici ihũthĩkaga nĩ ateti o hĩndĩ ĩrĩa maratabania kambĩini no magacoka gũcitiganĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.